Ona mochoki thito uguo. Ari kwanja kauni ga gwito. Ii. Agathire ii. Ti anga ni athire murimo angekire atia. We ndwititwo na ndugetwo ni undu wa museni ucio ritindo gicambagia andu. Mucokie guthie ria mbere na ria kere na ria gatatu uri o hau. Ii. Ii. Ndukwitigirite muno mere. Ni gucamba. Ntiru igwa ni ndathaitha mara ndakae kunjambia woi. Kusamba na thina. Ii. Icio ni ndo ndetigirite. Jeff Kuria TV. Be a champion. Okay, mwega na ndakugeithia. Jitagwo Jeff Kuria na twihahetagwo Elysian Resort ni hotu rekondagira. Na mwakoe wa 2023 ni turageria gwethana na aini aria ukoretwo wititie. Andu aingi kuma guku Kenya na nja wa Kenya ni makoretwo makijuria tiri Jeff. Turehera mwini ura winaga jokerera, jokerera ya ndo akwa. Ego kuretwo muonete na ni gutwira karugano gake kega. Aidhira roboro uneke, na ni makoreto make jirano maedago kemuona, na kwa hinya waga ini tumuwethe tena tuka muona. Turekoda gira hadu hetago Elysian Resort, ni mukawa, ni hadu hega ogioka, na ulehe hadu wakumukene, wena team, na weke team building, ya ni maudu makora guo maremega woko Elysian Resort. Uriya Ruth, kana Father Maina, mego utugatira. Mukawa yu ni wa Archdiocese ya Muranga, ni yu makoreto make ita mukawa yu Kiambu County, na ni makiruta gawira mwega. Wewe mwega. Niko hapa mno Jeff. Ndiye kunyita ogeni. Asante. Karibu sana na feel at home. Thank you. Kila yodo ta ungeenda kuhudhira gukwa kone irio, kone inyuo ciothe. Ako ore ungeenda guko ni kwega. Ndakara ni gukuona. Ndanoganga koma. Nikuri gwa gukoma. Nikuri accommodation haria. Oh. Ungeenda gwiko hiki. Haya ogoko. Nikari kaharo haria ogu. Na swimming pool. Ni wamiona ehau. Nitwari na Jordan haha. Aikarete yo hau ikarete. Natugikinaga. Okere mundu wa gata. Karibu. Asante. Riu gwiciria rugano rwaku ni runene. Ugo tungiambiria no turikirie rucio. Ee kanona wiki. No no tugurukuhihie. Ee. No ke introduce maritwa maku na kuri ociaritwo. Maritwa makwa mwiroreri wakwa. Njitagwo Mirwa wa Ngeci. Na nyumite kaunti ya Nyandarwa. Nikuo njiarirwo. Na nganenehera okuo. Ee. Yeah. Riu reke twambiririe uhoro wigie tondu wini niguo kurehete guku. Ugikura hihi ri ni weciragia ni warotaga ni wonaga tokaina. Gwiciria mundu uria athiaga kenenehaga ri ndi mundu munini muno ri hindi ya nyimbo cia ndemethio riria kwahuthira guo turendio ri gwitu muno kiria kihandagwo ni mahwa pyrethrum. Tugitua guo ri kamurimo kihau ngai wa nyimbo cia ndemethio ihuritwo. Ganirira ganagirira nginya ona makiria redio iyo andu makanjuragia kawe muini ngameraga asa kire nyimbo cia ndemethio ndireka atia draina ngiguanya mbere riu ngambiriria kuigua ngano ndiririria gwika atia kuina no ndiamenyaga atiriri ingituika muini ni nyimbo cia kwa nguina ndonaga ta ngutuika muini nyinaga icio ndindage ngianirira kunki mugundaini na nyimbo ciene leo gikisoka ngiguaga no hote kunyitithia ni ifungo igire ithatu nyine kanithaini nyimbo cia kuina kanithaini Jeff ri niringi kuina magongona ringi muthikafu ni aroka hindo ndathoma kanitha wa Aidi ru tukero tumuthondekere turwimbo twa kumwelcome ru ndari umwe wa guthondeka turwimbo tu ngakora ni ndanyitithania wega ga kumunyita ogeni na gagatuika karwimbo hingi kora anga no nyitithanie tumaundu tuhana uguo gigikora no nduike muini na agane ho riu gikinyete. Ee. Yeah. Riu umire na kuria ri. Nyandarwa County. Ndina miaka kindu ta 15 kana more than. Ee. Kuma riria ndoimire kuu ngituika mundu wa kwiikari itari na aciari akwa. Ee. Yeah. Wokire Nairobi, woka kuina kana Nairobi woka wira. Ndokite wira. Ee. Ndokite wira handu hetagwa Nyamakema. Haria Nduruma Road. Ndoka ri ona ndiokite kuria wira papa siri ndokite kuigua ti andu ni ma recordagwo ni ma producer he muthuri wetagwo Joel Githaiga no agwitu gicagi na akoragwo guko Nairobi ni ndaiguaga ni atwaraga andu kwa Julia Rusi kwa wa maitu ugwo ma producer mau mari kuo kimucaria ngimuona hindira ndamwirire andu are nigetha ngatuike muini ri ngai ne rwimbo ndaiguaga ndi na ruo ri akijira sigo iria huthirire ri citi andathimire. Asa. Tondu ni onire taitangeina kana kiria ndina kiutagitangitikirika. Ahuthia kaundu kau ri
ndiagitindanire nake no ngoro yakwa ni yakeinamire nyambatite uguo ngitonya hari athuri ari metagwo maritwa maundi moi tondu meitaga nduruma oeri uri andu maigaga nduka ngimageithia ndikirioka mundu kanini majuririe kairetu uineke ngimera ori borwa kugosha ngai na no ukuhota kuina we ngimera na we wako ndi wanyandarwa taina hanini Gai ne mudaru, gai ne mudaru, gai ne mudaru. Narenda to there inaruge. Rugona ni mara ini ya mutu itadira ugondo. Inaruge. Gai ne mwega, gai ne mwega, gai ne mwega. Ona itariketi ya mudhuri usio makiuga atiriri. Nitukure kodi uyu. Aha. Haya. Nitugukureko? Tugukurekodi. Ruguku winau. Ngimera ndiri na mundu. Uikaraga ku. Hatiri na ni hindi ndakinya ki? Nairobi. Nairobi. Na ruwe ha hatha ici nugucoka nyandaro no ku ngucoka ndiri undu ngigwika. Makinjira ingira na haho kinywe gacai. Gikinywa cai. He mwiritu we hoetagwo Wangari. Makimwira Wangari tondu kairitu gaka no kainena nituraigwa nikaraina wega ri. Arutaga wira hau. Uikare na kairitu gaka wiki imwe niguo majitaga tukarekodi gacoke rukarikia ri kainuke ndi hau recording ini ri mwiritu mwarutaga wira hau ri akirwara arwara ni kugwagwire agitinduruka githambia akiringo guoko muthuru cia kinjira tugukurekodi na ukage haruci ni tene uteithagio uyu ngiwira ari na iritu eri uguo ni ndarekodirwo na ngituika Riu ningi ni ndaikara hau tari kwandikwo ndutage wira. Riu riria ndiraruta wira Jeff witu ri hindi iyo niguo kuria ndio kaseti muno ri ni ndiratumwo building iguku Nairobi itagwo Cyber Center. Na ngai ni ahete riri kwaria ndikiraga nii. Ngakora andu metagwo muhiko Anansi kiarie ngamageithia riu ngai akimenda muno tondu niwe muini ni mwende. Magakinjuragia ukoragwo ku. Gakemera hadruma gagira tukaseti gacoka hadruma gikiruta hau weo miaka iri de hau ri ngeiwa ni nguina rwimbo rungi no rwimbo ruru ri kamusara kari amaheyaga ri agari uni ni ngwire kodi haha si badro kanu no ndirakimenyana naki nandu ngikora mundu itagwo Joroge wa keyboard ekana kawashike hadu iguru ngikora muigai akihurirwo na Jordan rwimbo rwitagwo ni kiwoni ahuragirwo ene ruoro nike wonire na ninge inarwera gwatiriri ajeri ratona thina gakurera ngai wakwa ugwo wonire ari wega ni ndagiuka tukiaranirie ngirite idaine ne ogwetereire ndathime amuthenyo yu amuthi ndoigani ndigukiuma rwimbo ruru aumire mwaka uria inoro FM ya hikuragwo 2003 ya na director waku ari gathoni wa mucomba ni rwakihurirwo na riti nene muno tondu ni metagia nyimbo nginya gathoni akiuga no nyende kuona nginya muini ucio mutumio ucio ngai amurathime kana nginya ukithirio ikinya ikihingurwo ri ndari umwe wa guthie muthiururuko road show ya nigetha makihingure officially uguo ni ngitiga wira haria tondu guthie kamuthiururuko kau angikoni ndiraheo ngiri 20 muthenya ri na guthie wiki ri nimwona inywa thuri ona munyandikite ndikwenda wira wanyu ka tokome abari cio ni igana rimwe na umite kura kirangofu igana riu tota uguo wika nui anagirirwo muthenya twikuna na ini ni miri wa ngeci ni itakiri ndaiguo uguo ngai urogocwo mwathani Miri wa ngeci ni akorwo kirigithiru buru wa ke. Riu to ri augaga tha ici. We how? Mugigithie. Tugigithie. Twi na coro na muigai. No riu thina uria wiho muigai makiri iguru gutukira. Twathie kuina ri muigai akaruta uthiu. Andu makauga turenda muigai turenda muigai. Tugikiuga ti uhoro. Riu Solomon anjiraga atiriri. Tia kumaka. Ndio tirihitwo. Ndatindia kiumirio thio wake. Ithu tutikare thiki. Ha. Ni twagigathiururukire wiki ngima. Na tugikarikia.
ugwo tondu ni ndagarega gucoka wira kuria nona matigejitikira ngikiyethera kanyumba ngikikara na Nairobi ruta mundu wahana te ikaria riu ngikarite hau Jeff witu ri ni ngwacaga ngai wakwa na ndikauma thutha ngai wa mundu tondu kuma muthenya ucio ngai ndari andiganiria tutwaranite nake ikinya gwa ikinya nginya muthenya wa umuthi ngiona andu ni maigaga tutuka ona gekanini uguo ukagura ka machine ukaja gwikirira andu CD ono tari na ciaku tondu wona ni ndire na rwakwa ni cia producer riu ndi hau ngina ri ngiendia tu CD ri ni ngimenyanira na andu ni menyire kuria nyimbo irekondagirwo njikarite hau ngiigua chokererai haya na ganonyi ni kindu kihana uguo Miruge edition yali naga studio hawi iguru ngiambata ho Miruge ndirakenda kuina gwiciana wana samania na Miruge ni uriaragia uine ki utie kindu ngiina we hera Miruge reke nyine eno edori na kindu uraina we ngimano ni ndiraina na tondu gutiari mundu akinjitikiria ngikiruina rwimbo ru Jeff ndiandikite handu ndarunire rugithira Miruge akirwenda akinjira reke ngwikirire backup Miruge akinjikirira ningi mugikirwerera inoro mugikiruhura mukihura he rwibore kerutambe kimenyeka ngimenyeka andu aya brothers eri watigire mari kuri ni maragiria ariko aya watigire ama kuhete wira wa kwandika iyo na muthi uyo na ta muthenyo ngi ndirahurire muthuri ucio thimu ngamwira thengio tondu ni atumire menye Nairobi ona ni ajira ndi mucerere no ni akurire Rubone rwa hurwo jokerai. Rwa menyeka. Riu rwa kimenyeka ri. Githe ti ajia gwitwo mawira makanithaini. Ona atongoria ni meukienda rwimbo ru kundu kuingi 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 ru rwimbo ru kumenyeka gutiri handu tangitwo. Niguo. Na riro ri atoithe toguo rakigia bia. Mbeca ni ukugia bio. Ndikire na bia basi riu tutikiuge uguo. Riu niwa biri niwa riu niwa biri ni bo cia kunisha biri ya kumenyekana ni uretwo gathie micemanio ini makanitha ini riu wina album cigana cia nyimbo thaisi ndina ithano album ithano na singo na cio ina cigana kando na singo cio the cia kuni album singo no gagoruta ndina kamwe na singo imwe thaisi itagwo iretwo ana to ira to atia to no gasigo na go ndikarutete VCD ndikarutete bisha riu kuma riu hau no ina jeterera jokerera ya ndu akwa icio the no ina cio the riu cio ye riu ukoretwo okay na hatiru ndu ngiwikaga hatiru ndu ngi thutha wa ruti ro ndirakinire kigongona na cira ndama no wega na ki na jokerera siti atiganire ciathire wega tahutia kigongona Hau amurene omwananeria Hau amurene omwarumanira Hau amurene omwathie mwijaga Ngai ni araigua ruo ni kigongona Bas Ya Riu tanjira miaka ino yothe riu winite tondu naigua ni miaka miingi 10 na kindu 15 kuma 15 riu winite actively ni mathina mariku mangiucemanitie namo thengia ukorwo ati ni wagwirire moko ini mega magatho ni wa mucoba andu inoro kameme guthiturudisho ni mathina mariku ucemanitie namo we wita mutumia mathina maria jamanitie namo ri ni tuoruragia CD itondu to rimwe ndagiukire na ngigaga tukahau na toguo ndokire nyinite jokererai ugatagateini ka ruru ruma rwa haria mbere hanini ri ni tuoruragia ri CD tugathie kururia githunguri kuria guothe uraigua thoko ni ya Monday ni ya Thursday ugutengerania nakuo no hindi yo tugigithie ri ni getha riu joke njitwo ni gathoni ri rutimenyekete wathie kuino keragwo ni mundu ri urakwenderia hi ruru no ruhuragwo kai ukamwandira ikuinira na ni rwega hi ndio twendaga iria irahurwo ni media ruru tutiruwi wakimuinira kamuinira taina rungi ehe we ni uri waigwa marora ni ari hau na ni gathoko maikarite thia tumia we uri waigwa nyimbo cio yu na Jeff nduri uraria na ni tha mugwa ja inyanya ugacoka ukaigwa tiriri na nduri na rwa Jane Muthoni
kamwira asa tondu gukite na ciakwa eh ukora gwa thoko iguru guko angige eh ukewe ngi ya mandi eh no tukwira icio cia jeni ni tugakugurira ndio yaku uu ngai wa matwini ga kuringa rega kuanura ngai he andu matike hanaide kamuthiururuko kau gothe ri eh Turiago ri gukugurira kau kamwetu kamwetu na warikia kuneo guri wa buingira mukawa ri eh idathi ni 10 na gasai ga 10 na fea hihi ni kindu 50 eh wake inuka ndu kindu wona eh ungijuria thoko cia Nairobi ciothe kia buuri ikoragwa ihana no ngwire ni ndoi muthenya wa wangige niri muthenya wa kia bu niri kuneriku ni kurura Leo ule mudu ni athiago gakorana na andu ukaigwa tote kuina ringi tondu andari urathie kwenderia matina kuyukia. Na kwaga gukuyukia ri ni ugukua ngoro ona ni ugucoka gicagi. Ona ni ukuigwa na rucio ndugathie. No akorwo ni witeirwo horo cio withini waku ri. Uguthingata nginyo kauga kuria ngaumirira. Uguo ndaga guthio muthi ngathie ni ngi rucio. Ya. Ni wakinyita handu gakua ngoro kugwa na ndukenda kuina to uguo ratwira. Ni Ogo keinera onare ona torira matireda agwetie rwa jeni muthoni kana agwetie rwa roiski muri ukumurutira kuna tirwaku eh ni ukuigwa ndukuina no ukauga tondu ni ndituika roisi ri na ndituika jeni muthoni ri kai ngai we utangedwa kiria we urenda ngatuika eh ndige kugieka tondu ngiekire muno fata no kuyumia he ngai tondu ngai ndari hindi angigutiganiria ya Nyebosi sio the wini tenoi weka neno alikira muno maandiko ini nyebosi aku ando igi ndamuria muga ehe ni kurota ehe ni kioneki ehe ni ro bodai guire rwa rwa na iguru rugiuka cia kucuma gako nigetha ndikire oguo ri ni ndi wa kanitha wa KIG wa kiroho na kanitha ucio ngima Nairobi ni uria waitabaya na nguo ndaihu ijefu ni gururetie nguo cio ndaihu wega na itabaya na ndire ndo imakanitha yo ona gukoro ndire na gitambayo muthika ndire na nguo ndaihu thini wakwa hari o kindu kiho ni ndingihenia ndu njuge ati ndakomire ngirota ngiukira na rwimbo asa tui kuri andu makiuga guo ngagokira ni ndiui tondu o mundu ari uria ngai amurathimaga ni ndirotaga ehe ni no njikare haha nyine nyambie kuinona no njikare haru twinawe Gwira botigane na sureke gwinira rwimbo ndirenda kuina. Uguo nie ngoragwo guo. Na ningienda kuina rwimbo thiaga direct studio. Tondu no nyambiririe kurwandika hingicanie ngwendaga kuiga atia. Waigwa no guthio thia. Nie ndikuina nyinaga. Nie ndire handu ati ndotaga. Asa. Jokerai waina rwimbo ndu nike. Jokerai. Gitumi kia hii rwimbo ruruke ri. Gwiciria ona thaici noguo kuhana na he kindu ngai aragia uhoro wigii rwimbo rũu tondu ngiruthikiriria ruothe uruhure kahora Jeff uruthikiriria ri message iyo ni ngai we mwenye waragia andu matika mistake ati jokerera inini tondu kifungo kia mbere kiugaga atiriri Jehova letana na mugambo akori atiri nuti garite oraro boya deto siakwa niemo jeirie na mehia mari magigi furori wiwothe naguo ni ugukira ihoru no aigua Jehova ni aretana agakiuga jokererai andu akwa uguo ni kumaanisha atiriri ni uria kuhana no uria ngai aratucaira tondu wa maundu maria mekuo bururi-ini uria andu maikarite uria andu morire kwa ngai uria mundu areka uria kwenda ona ndarama kani ngai ona we mwenyewe ndareiguira tha ngai nake agagituiguira tha na mandiko ma ngai makauga atiriri mungikandua ngai wanyu ni ngatuika ngai wanyu mungikanjokerera ni ngamucokere tondu ngai ni watha nyingi uguo ndukehia ukikari oro hau mehia-ini ukira tondu ngai kiria thuire no mehia marutoriko ya tauma gwa kaseti niguo ratwira twathi gwa cd ya twathi gwa vcd na music yoke shejetie nginya twakinya ru kundu ati ni youtube na skiza na maundu macio mothe ni magukorereire ni makuhutitie we ta mundu kiumbe gutaithikira kuo Nini ndaithekeire skiza ini.
na VCD na VCD eh VCD kwaja ha tutiegecia dia muno na ngari ee twa twa kira inegene bururi mugima wewe mwena uri anarwa kuna ni mwena uyu no uri ungi mwena uri twa negenera andu ee twedia wega pio ona cio no cia tuteithia ee eh kuri na mundu ungi kwirorera haha na ni muini uri ayukireria kana ni muini uri da kuina ena recire ya kuina hihi kindu kia mbere kiria we ungimwira ni kiriku mundu renda guka kuina mundu renda guka kuina ri Jeff waini ni mainite muno na no nyambe njuge uhoro wa wini uria wikwo tha ici tondu mundu ni aroka akienda gutwika ngania ukaga guka ni gwitwo mwito waku tondu woka wiririo gutwika mire wa ngeciri ona wenda kana uture thini wa muhuro wa riwa ndugatwikani tigo uria we ngai akutwite tondu taru ungijira nie njuke ndangathi urotangathaga ri ni no hingurire nguthikiririe no ndingiuka njikiuguo wikaga uguo muini ri oke tu aine ainire ngai tondu oka na rengo ria mbia ati nguina njikare ta mire wa ngeci nguina ndonge tangania ndugutonga no woka winire ngai ngai ona no akurathimire nginya utari winini ucio na kindu kira inge mera ri woka kuina ri gucamania ni gucamania na mathina maingi na gucira no igwa ngiuga ndathi ya kuina ngakora gutire mundu uranyenda ona ini o enye we wangi magakumena unake umanire naku ni wanaku taru tuge tondu mutigaire wa rwa maigania nde gwituhura ri he muini wokire kuina arugamite hau na kabagi uguo ri Wae rwa kimuria wae umire ko. Kimwira nyumita na ikuru na ndirenda kuina. Ni siage bagi ukuanetie. Kamwane honye bosi ya kwaire. Bagi si twakuwa gatene. Ningi kuina ni ukuhirihira irima riri. Ria wini. Ugo no nginya wiki atia? Uri heirima. Uri heirima. Mwini ucio akiurwo ni hinya. Aikurukirio na to stea. Kiaisa ngari ya na ikuru na agithie. Totalola mundu wa kumujita wega. Na waigu. Na rekero wa rwa itheru uma nario. Ah, wa rwa kire mundu wa itheru. Ona wa rwa ucio akire uyo gucoka maikare thia mutwarera nji. Na muteithie muno na muonie nginya kuina. No riu no waigu akigo kia mbere ni orwo ni hinya na thi. Yes. Imagine usamanetie na mundu wa mbere ni wa rwa magegania na ngai amuhurukie wega. Ushoke usamani na kaburi. Ushoke usamani na mudu wetagwo Miru Edition. Kai. Asiwe tatu. Numero woka kuina. Ona dogegaso kana Nairobi. Masoke mongerere riri. Njoroge wa keyboard. Kana waitha kaini. Na wa mwihoti. Dogekala ida tetete yurage kiyaga ungithie na uge gutire weini ona dukienda weini ucio ee tikapuri ee okay kama kwa je ukorora we kuragia na ru we uraina we na maguru maya ri kaumire ku we we inuka manoko inuka unge inuka no mudu akaumirira riumirirwa kore kaburi takana make kaburi ni guaragia ona ndari thina ngora yake ni njega ona no egucoka guteithie kaburi ucio kaburi no ni ati gucamania nayo ugo no ekwamba gukuria we ri ada kuina ki tutaina ga ithwi wakari woini ohiti ukuhiti kindu ngiona akwira woini hanini ucio mugapori atirira Ni usamania na maudu ta macio na urwo ni hinya. Niguo. Ithe ndia kwira uri andakorire wa mbere ndimwire andore help producer njuririe. Hai. We no ugine kweri. Hai we ndungina. Ko ni ngania na ngania ri. Ona ingia gutwara tha ici. Yes. Na in fact ngai ndari undu muremaga tondu riri. Njokerera ya huru ni anjuragia na mundu ekaga ati akahurirwo rwimbo. O we wakwirite ndungina. Ucio. Na tu meru wini ni winite miaka 10 na makiria miaka 15. Na nimugikoragwo na gikundi ona nimwacokire mugithondeka gikundi ta twire horo wegie Nyandarua United. Nyandarua United. Ee gikundi kiu kia aini ri. Nyandarua tuete aini oh. Othe.
tutukanete ini ya dashi na ini ya biashara na tukoya nginya ahunjia tondu he kindu twenda gucipa nyandarwa na kungihote ke kona uma tucipe tondu kiria nyandarwa ugo gikundi kiu ri nikiega muno na the official akio na nitukite maundu maingi Jeff tondu ithe hede ya thirikari ya kimemia ri hau no twatumukire muno tukiona hi anga na nitukuagwo rimwaini tungihota atia gukorwo nituinagira mundu utoi ngai akamumenya na akahonoka na agaturira ngai turemwo ni kwaria ndeto cia nyandarwa na tugiciaria twina uru muingi muno na tukiinira nginya gavana witu rwimbo riu no akiona mirugi hau tukiina mirugi augaga ndurauga wega we mwitio tukauga hihi kiu ni kirito ningi muno we tukuohwo roina gwatia rwimbo rwu ye ne kuririkana na uti mwathani madigeri ko ni gumenyete ni guka njuge horo waruo ni ngi kuririkana na maundu magicenjia kura nyandarwa na tugetwo nginya ni kimemia ngatura ni ngwenda guka muikare thi na ni na iyo ni twamwitigagira tondu uria tumuikitie kumuchambia yeah wega pio twaugaga nginya farafara ihana mairio maciana gutigerekaga na ni turenda fara ciagire yes na ni twaigwikire tukimenya aha muini hari undu angikiuga na tukiona ni kwagira riu ni tondu waku mahinde yo ri ni tuthiete wega na nyandarwa isawa na ni turona ona thirikari ino ri tumietereire ugu tumihete o mwaka uyu umwe tu muchoka na mumi ona tuona nao ta iracunga ri ithu acio rwimbo studio ni na tumugataga na marito ithu ti makaga acha tatwire horo wigie gwatanro yaku we na Jordan ni mwindugo muno mutiuranagwo nake mwacemanirie ku twacemanirie Simba Center ihare hajoroge hau hajoroge no twamenyaneire akiina ni kiwonire na nie ngeina rou rwa wanjirire ndona thina riu tukianjithia kwirana we no uraingira mbere na ni ndiraingira thutha muigainu uraina ni tuthi haria tukanywe cai twambaniriria hindi iyo miake yo 10 na kindu arerete twana twake tukaigana twinake na ni twakwa akagura kiea na nie ngagura agaoka nyandarwa gatuika nginya muikari wa nyandarwa no wamurehire umite Murang'a akagura mugunda riu ona ni takuo gwake tondu akite riu mucii wake na nikuo riu angiuga angienda kuinuka inukaga uguo twamenyanire uguo na nitwendaine na andu guciatumia niciragwo ititoraga no itu nitugeragie ture na nikuri andu magiukaga gatagatine makwenda kumithukia imire ndakwendete na akiakero ndimwendete no nitwiciragia kuri atumite tondu hindi twina thina tutiamenanire ri ona riu twina kindu tungihota kuria kiega ri chefu twakinyuaga cai wa ciringitha no ngirogoni no la isi gihota kwigurira mukawo yujitire tugucoka tumenane riu ni hindi ndu gwikikiruma wega muno twarutanire hau yes ya thutha ucio ni ukite na ukambiriria guteithagia tumia aria akuru na athuri aria akuru na ni nyonaga hingo ciothe concern yaku ya andu aria matari na gia kuria ni kii gitumaga tondu hingo ciothe ndaikara group ni nyonaga woi kwina andu matari na mutu woi kwina andu matari na nguo woi ekai tuthie nginya we hindi ria utari ugaga andu aria orona ta mahinyirikite muno mabe mateithi. Ndekire atiriri. Ndi gwitu gicagire ni twari na thina muinge muno. Muno uri andu meragwo ni mari na thina. Muthenya umwe mami agithie kurimia. Hindi wangana tu standard 45. Akirimia ari mari kia nigetha ekirirwo waruire betoro na ti mbeca ri. Mwene mugundo kire akimwira. Ino ndu nari mawega we mutumia uyu. Na turi kindu gukua ona ki inuka gutiari kindu gutiari mbeca gutiari waru gutiari ona ki twaumire cukuru twaikora mami twaikarite uguo atuona na my sister uria wi mbere yakwa ri ni maithori maitikire tondu egutigite kindu tungiria na ni oka na gutiri kindu tukuria ona utuku ucio ni twararirire na tugikona ihinda iritu Jeff inene mono ni urona ciana tutire na nguo cia ona cia gwikira wega tutire na gya kwihumbira gitukeiguo rugari ni twararira na mami ndari na hinya riu ngirite uguo ni ndiciragia atiriri I mutumio hana muthenya uria nda mami witu aririre ni thina tutiari ngombe ya iria nyumba twari ya nyeki ni miaka miingi ndirakwira thin kaundu kau ndiri ndariganirwo nginya tha ici na ndikugatumaga ndirikane kwina mundu uraria thina na nie tondu ngai ni uhete ri
gicunje gya kwa gya 10 kwa jakiria giothe kia mbere kia rwimbo rwa jokerera ndagitwarire nyandarwa itura ria gwito kina ngofu ngiuga ngukirutira guku jari andu ta magana matatu na moko na mana ngai uhotithie ndimahe mutu ndimahe miringiti na ndahota nginya nguo ndimahe nie ni thina uria ndireere gwito gicagi utumaga ndirikane na uko kwina mundu hana uguo na ndiheaga andu ethi heaga andu aria kuru kiu nikio gitumi ya ruo ruria ndanagerera ndacoka gwito ngakora kuri andu makoragwo mahana uguo uguo na ndiheanaga kaunti ingi heanaga gwito aini akigoco ni mokirirwo na njira nene muno ati ni marahujia marahujio no mareko Asio ni sibisa orame ya lile kukai. Na hale mutumi yongewe kore social media. Mwitakuwa. Mada higa. Na ni amera kogua. Hii wewo ni wakuni uriku. Mwini wake kushori. Ni agire nguwe kama odumarea. Mariga ini nore ala hujia. Na ni hotu ugiri atelele oki ya beleria. Ni kore. Ona riboro. Haya riboro rikora kwa mafuku ini. Ni kore metano meige. Ya dona ya saitani no anyita uguo ri ti andu othe makoragwo metetwo mathie rugendo me hamwe na aria marathie rugendo ni kurion magicokagira njira ini ni njugaga ndikuma brimu tondu ingeja kumatuira cira ri ndinge ndoya gitikia ngai ndaikarira no undu uria wiho ni atiriri korwo ni nie njurio ri no njuge akora ina nyimbo cia gospel ri uikare ta uria nyimbo icio ihana kana takiugo kiu kiraria na nikio ngai agayaniti he muini wa dashi na he muini wa gospel tondu wa dashi ndari undu atangiuga agikoga tuturane ukurathi ukiumaga ri maana ya kugoguo niki jwakwe iri nuona na kiu nikio githeinie wake na nikio kiheo kiria hetwo tondu angiruga mahandu ambiriria kwira andu jokerera ye kwirwe ina ciaku tondu ni oyo iria ekaga ati ainaga uguo ri ona mathahinga ri ni ati gutumatuira Jeff ati gutindanira nao ona gutinda ukimandika ri nduri nduri eka munene hari na ituiro ri hori ya ngai tondu na no age kumenya ngimekaga na ni mehithite nie no njuge atiriri korwo no kuhotekeke aini mainire ngai na tuhunjie injiri uria yagirire ucio niguo nduri amwega muno tutiithie ngai tondu ngai witu ni akinyite handu agatuteithia nake mathahinga ri ni atige gutindo nake ahuhite firingi onake kari we u ndahitagia te ndahitagia toko ndakihitagia araugire ni guco araugire ni mukumenya ngai ni ena andu akinarenda gucokereria uwo ugaga andu macokerere ngai ri werenda gucokereria andu macoke kwa ngai matige kwario urauga u no ureko ndangihota gucokia andu kwa ngai asa araki masoki atia wa ni kwa maudu mara atiriri mathahinga ni ndimuwe na ndukanya ni keni ni kurumithia rumithagia andu nona Jeff ni kurumithia rumithagia andu tondu taru riria akinya ni kari ndetwa ngahana kiri ni anjokereria acha ni gukuhura biyu ahura biyu ndathira ndathira ako ni gutucokereria ri nona togwo riu we na show yaku ukandeha tukahihoro tukaira andu kwa ngai ni kwega tiga gwika u nitucokei mweno yu niturite twitiriru imukaro iyo ni onjire ria njega no ndanginya ni kahari gwa gi ati ndinjaga aga ngomire u ngai jikiri ona ti we hagu tare na utare na nguo utare na nguo ni twakuona we na hau nduri kindu ono wanya ndika nduna teithika na hindire kwa njandikite mundu niguo ngai amwambatagiria muno tondu ngai ndatindanagirira na maundu macio macio yo tindanagirira namo ni maku no ti ma ngai asa ngai ndangigiria we ndungigiria ngai arathime mundu tondu wa mwanika akorwo ni onanirie niwe we onanirie tiria ngai onirwo asa wanywa jo hitikanwa ka ngai kanyuire ni kocio uguo ngai hatire handu uramuteithia niki Sutiga ngai yeroirire. Reke ngai yeroirire. Ee bara ya ngai ndungimihota. Yes. Yeah. Ni nduri kuwitigirite muno mere. Nyago saba. Tiro gwa ni ndathaitha mara ndakae kunjambia woi. Ku saba na thina. Ee zo ni ndo ndetigirite. Gucamba. Ee ma. Ati ukorere andu makiuga au mere wa ngai. Yo haria ndahituka ndirarorwo oguo. Ni ni thui ni ndetigirite. Pio ona heka page ndagwetetwo maritwa makwa. Madiaumire nyumba wiki ngima. Nikiwekite.
to mundu urarumwo ngarumirwo ho oi na we ndure uruna mundu I ma ni ndi umire nyumba meni githa yajuragia we ri na niguithu twandikirwo ri tukore na ha tukugurira kindu ga madingi hota ngumira ha na ndona nginya ndo approach ta mauma online makinyona ni ndi kuma we kare jo 1 week 1 week na ni kugweterwo page ni ngi na ndu wekite ono mwe dagikite ati agai Tiga nama hiya mage kabora buru duwe daga. Nji kieda. Toro nani gyo noge uke alere ruwa uru. Mano gali ya kukugitira. No mwira ku nyune, no inyo mwure ya naga. No inyo mwura naga inyo enyewe. Atirele Jeffu. Toro sari ure. Niere, jeme nyate ya mwudu maku na tuti tidaga na hawe. Iti mwudu na mwurami nyatiwe muti tidaga na hake haha. No na madha higosyo. Ni adhiye kule adu wa biasarona wakore mema udu maugu. Tiri hadu hatale udu waguo. Ni kwendendete guka kuria ini tondu ni marahunjere nyimbo cia maina nyimbo cia Ngai na marauga ni gutwara mara tutwara iguru no gachoko kama ni ndi iguru ingi gutwara no ngienda honoka urumirire Ngai urumirire Ngai utige mehia ni ona korwa ndaina jokerera ndi micokere maita 10 wage Ngai arega kugweta we kana wage kumithikiriria ni ndi kundu ingi gutwara ona ku Ngai ahete ndumiriri uyo ihurunjuke guku thi we wa miyukia uigwe na ni manage kaga maya na maya na maya ni ngwenda gutu kumatiga nyingire kwa Ngai ri Ngai no egukuhonokia no nie mwenyewe ona ingi kwanika ona ngucambie ona njuge atia ni ndingi kuhonokia na ndingi kuhe muoyo asa ni nduri kwana hanika ugakurakaria muno we wini ni tiga ucio waku hitha wiki imwe ni nduri kwa maingi Jeff wito umwe tu ni rere niguthie ringi uge riu we MC na ni jetirwo uria ujetire ri ndakehe ndagikuhaira ka list ni getha wone aini aria me hau ukaina mukia maitho karoro kona ketobe tukurure mire wa ngesi eke ngani aine ni ndeterera jito na tukiandikwo nyuma na baitha tungakora ona diretwo Nuona? Utosio ni ukoragwo wi muru fiu. Fiu. Fiu wagutira mundu mauthi. Ako he kindu thuire nikiu. Wa meneraki. Githithi. Githithi. Ati tondu ngania niwe wi iguru. Nuoraina wega. Yes. Nuoreka wega. Nuoratamburwo. Oguo njugaga ri, reke njuge. Tondu uria ujitiri ni kundamburite. No odosio ni njuguaga utari mwega na hanini ma MC ni marehaga githira muno ni mari githina onao ona mathai ngona ke ndarora kuri arathia tindagirira omuini ndathi kuri kwa ma MC ya makore akore ona nao mari maundu maiki hi mara burura mauthi make Atene to kusamania na mire wa ngeci tondu ni ainite wega na ni hiti na na bia ona to samania Bruce Spring ni akangurira chai uri utarahota akamuima ni ndikumugurira maiwa ni mukuhe nyine muhe no aiwa uguo ri aria marandikana ri ni marore na njira ciothe ni matigane na muini no na muini bara ya muini ungimihota acha taruta ni turore Ben Githae no wana huro ta Ben Githae na hari okuo Ala kero wa gekire no mwanake ucio angani angamurima si wake na Beni no guthia rathie ara gutigo hau ukiaririra ri angi ye gutigo hau ukimucambia ona mucokithi to uguo ara ri kwanja kauni ga gwito agathire ti angani athire murimo angekire atia we ndwititwo na ndugetwo ni undu wa muceni ucio ri tindo gicambagia ndu mucokie guthie ri a mbere na ri akere na ri agatatu uri o hau endi Ugo ndo matigana maundu maingi. Ando ni matigana maundu maingi Jeff. Mundu marute wira. Mundu darute wira uri uramuteithia. No ucio kiriguo muteithagia. Kiriho aronera ubocho wake. Nake ononera ubocho wake hau. Maumirira marigiririo ni uri ona uri ahokaga. Tondu ni wona wajambia. Ndithie njire Ngai ndingihota kurwa. Ndwirira. Ni ucio wita mathahinga ndimoe. Acio angi marandikana ndimoe. No we Ngai gutiri mundu utaramenya. Na nie tondu yo bare yo ndingimihota nduirira no nawe hari uria Ngai ari mwika atumia ni mahuraguo muno tariu bare ya mutumia ingikirwo Facebook ri ni koragwo ina uritu kidogo to ukira uria yakwa
ege koro ehana niki e. Atumia kano nyumura ahurana bara ya mutumia ri gitumi kira gitumage koro ino rito ri ri atumia mama hura muno kana ni athuri atumia mahuranaga eh ata gukoro ringi ringi rituge atiriri ndo atumia we makiro tuma undu fani fani eh ate hihi we ni withambire wathera wega eh ni urehumba wega eh atumia mahano guo ni maiguanagira uru atumia ni maiguanagira taru no rona tha ici hari uriuga atiriri na ni mutumia no kai ucio gwitito muini wa muthe mana nguo nguhi no mudrume dangitindirira acha iraikara kimuchanja muraga yo mudrume ana ni arakena ndari na thina ona ndari nguoini acha we ari kiria ndirauga no mutumia nake miri aigwa turiye tucokerere ngai no anyita atumia ni mari tundu tu twakurorana aigwikirite njwiri hana atia ekuregete kuikira makeup nikithie kagira ni riu ri we ogithie kwaria ngama uri macio bothe we mutumia ri atumia ni uguo maroranaga bara ya atumia ni yo ni watwira maundu maingi muno makwegie muini waku ki ni kumarira yothe ngui ni muthenya wa mbere umuthi ndaigu wari uhoro wa twana ni uri twana ni nginya haitari ai ni ndaigu wari ti uhoro ndi ndaigu umuthi utakiri wanjeta oh kana mundu aragiri uhoro wa twana eha ndwi ndana ikoro kundu kuingi uri ndi ndaigu kiuga ni hari ari ri muturire wa mundu ri ona kuhandauga ndina igiri kana ndina ithatu ri matiri mundu nge mataithia asa muturire wakwa ni wakwa na ni ndingitinda ngiuka ha kuga na nikio njugire atiriri taru ona ngijuria ka ndi muhiku ri hatiri gutaithika ndirateithika uko ndi muhiku na itari muhiku kuga ndina ciana ri hatiri gutaithika ndirateithika kuga ndina ciana no ni no nyende umenye ni ni nyinaga na nyinagira ngai na hunjagia nigetha ngoro cia andu cieke atia no ni kura andu ngimati nda kumenya ri uguo andu menda kumenya ciana menda kumenya ehe miriri miri wagish aikiti ono maikaraga ku mera ciana cigana ndu nimenda kumenya ciu maundu macio nigetha riri makuona na magatheria mbica iria moni makona riu uguo ciana mahika matatu ye kambere kari kao kai ndi kumera ndi utira ndira nao ndi ye ndungibera ora ugiuria ndungibera ngimera Jeff ona thaa ici ngimera ni ndi muthuri magwirwo no wene ekire ohikire tutire twa mwana magitwarana nake Musiwa thurie ne Musiwa thurie ne tiwira haria ungimuona eh ati asu machokere gai tondu wa muona hau ciana ciake nda ciroraga ona ni ateire ciana ciake gicagi Aduri agaya abatire ithero atiru batangiuga ono mwe no no kubathikiriria na ono ngimateithi uguo mateithagia mutu ucio no no na acio ndeithagia no makurumana kou oya ndo matingiago eri atatu uko maigwa hau uguo onwe mwale woria ono no magika loguo ni muhotu ndari muringiti na niguo agirire no no uko na magika no mwale wangania Ege mwana ya tuhe mire ngeti ka. Ude no ya ngai. Eh. Ndukana tindanire nayo. Wewe urute wira wa kure uraruta. Uthiite kure urathie. Thie kure urathie. Bas. Tuhutire rubo kanini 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 album ucio cia kuithano ni twarekia. Ucio tagwo Mary Wangeci. Ni uri YouTube channel. Itagwo. O Mary Wangeci. Mundu angenda guteithia cio uthia gutwarira mitu. Ucio twaragira mire ngeti. Namba yaku ya wira. 0720 499829 iyo ni thimwire yakwa ndira na uguoko eh ni ndire na mundu ngi secretary ya ngaki na PA eh na PA no ri ugukihurira ri twirana ni uhoro wa kuteithia ndu ni akire mundu ningi nake ugikuraga akiona atiriri ndu ri muru ni ihiga riega ni ihiga riega no amenye miaka iyo ndiritiritie ndagagiuke ati ambiriria ati ni ihiga riega ngaki Ana akigwa no gwa ni uthukumangite kidogo. Ni kumangite. Eh achoke okiuga riu nake ndare rutaga wira. No gwikaragikanagi higariria ngai. Ati wina ngari.
uikaraga ku ngai eh juria kana nitugathie mweri we na gutaithia na thina yes ni gugusposa na igana rimwe kana meri tugatungate tondu kindu kiria kia bata muturireini wa thino ni gwika wega niguo na weka wega ngai witu no ari kurathimaga hutia okanini kanini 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 nyimbocio cia kuciothe ithano twarekiriria uthie kuwo na Facebook ni ukoragwo kuo mire wa ngeci wethio mwandikire inbox yondorea ndagweka kana kumuteithia kana atia ni nyimbo ciake wendete nyimbo diaspora ni guteithia uguo tutirenda maundu maingi mweke uguo twera hutia rwimbo rwa rwithutha ri ni igire iha thutha ini ri Jesu eriri arutwo ne ndamutiga weruini kundu kwina uru nginya kujuide ani na thayo na wega wakwa ni ri muiganaga maundu ini mothe ndahoya kuiganwo niwe kiria ngai aheete na gekira thiini wakwa ona mukigeria mutingihota kuruma na nguga o ringi mutingihota kunina kiria ngai aheete na gekira thiini wakwa riu ndirutite ni hindi ndiraru puripea uguo mahau ri ndi na rungi rurerwo o mundu o mundu athirimite kirumi ake ake te mwiri-ini tari maguta ciugo iria araria tondu itiri kirathimo cihuire meia maria maciaraga gikuo hatiri undu ungi ngai arenda arenda tumwitigire twathikire mathani make niguo twehererio kirumi ucio ni mire wa ngeci mwini wa nyimbo cia kigoco njokerera na ingi nyingi ainite no akoragwo agiteithania na andu aria akuru na kumahe irio oro undu umwe na gia kwihumbira na kunyitanagira nao mahinda mari mothe ona to uguo tu ni akoragwo agiteithiriria aini aria mareyukiriria ni ngatho ni interview ma njega muno ya gukuhingura meciria horo wigie uini wake kana kumenya horo wigie uini wake ona muonere wake wa maundu uria onaga na uria eciragia tugicokia ngatho ni tondu wa gutwirorera guku kwa Jeff Kuria Premier Gang asanteni sana ni tondu wa guthi na mbere na gutuma YouTube channel ito ikorwo na eroreri aingi ngai amurathime na murime gukumia asante Jeff Kuria TV be a champion.